Mwathani agocwo. Tukwambia githomo gitu gia Gikuyu tukiina rwimbo Ngai haha na ni akwenda guturathima tugitongorio ni kundi gia praise team. Ngai haha na ni akwenda guturathima ithuothe. Aitu nituhoe tuwe oro wake, turathime twakuhoya turirie kirathimo. Mwathani tugwetereire utuhe hinya mwerũ. Ngai hamwe na ithuĩ andũ atheru, andũ othe nĩtũoe atherie ngoro citũ, tũrathime twakuhoya turĩrie kĩrathimo. Mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ. Ngai hana nĩekwenda tũmũhe ngoro citũ, atũiyũrie wendo wake na kĩrathimo gĩake. Tũrathime twakuhoya turĩrie kĩrathimo. Mwathani tũgwetereire utuhe hinya mwerũ. Mwathani rĩu ũtũigue nĩtwenyihia harĩwe, tũikũrũkĩre irathimo tũiyũrĩrĩrwo ngoro. Tũrathime twakuhoya turĩrie kĩrathimo. Mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ. Mwathani agocwo. Tukwenda welcome thĩinĩ wa ibada ĩno ya Gĩkũyũ, mũigue mũrĩ kũrĩa mwagĩrĩire, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũcemania na mabataro ma ngoro cianyu, nĩ ekũrora maũndũ mothe ma mĩtũrĩre yanyu na ma ngoro cianyu, na nĩ ekũmũrathima. Rekei tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho Ngai mwene hinya wothe nĩ ũndũ wa wega waku na riri waku Ithe witũ, na nĩ wega Jehova Ngai Ithe witũ nĩ gũtwenda na ũgatũhe Jehova Ngai Ithe witũ mahinda maya Jehova Ngai Ithe witũ nĩgetha tũke nyũmba-inĩ yaku theru. Jehova Ngai tũragũthaitha wĩtĩkĩre gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ Mwathani. Welcome your presence Jehova King of Glory, korwo wĩ hamwe na ithuĩ Mũthamaki tũkĩambĩrĩria igongona rĩrĩ Jehova Ngai, ũtũhe kĩambĩrĩria gĩtagatĩ ona kĩrĩkĩro Jehova Ngai Ithe witũ. Na weka ũguo Mwathani nĩ tũgũkena na nĩ tũkũgoca rĩtwa rĩaku itheru. Wega-inĩ waku na mũrũguo Jesũ tũcokia ngatho. Mwathani aroikara na inyuĩ andũ a Ngai tũnganĩte haha ũmũthĩ tũcokanĩrĩirio nĩ roho wake tũkĩrirĩria kũigua kiugo gĩake na tũgoce rĩtwa rĩtheru rĩa Mwathani. Ningĩ rĩ tũnyitanĩre ũhoro wa wega na riri wake, ona tũhoe nĩ ũndũ wa mabataro maitũ na mathĩna ma thĩ yothe. Rekei tũcanjamũke tũiyũrĩtwo nĩ wendo wake na twĩharĩrie gũtũmwo na thayũ wake. Tũrĩ agai a ũtonga wa Ithe witũ nĩ ũndũ wa kwerũhio thĩinĩ wa roho. Tembũrangai nguo cianyu na mũtigatembũrange o nguo cianyu ciki. Mũcokerere Jehova Ngai wanyu nĩ ũndũ we nĩ mwega na ningĩ nĩ watha na ndahiũhaga kũrakara, no nĩ aiyũirwo nĩ ũtugi na nĩ ericũkagwo agatiga gwĩka andũ ũũru. Tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ, no tũngiumbũra mehia maitũ tũhere na ma na tũmwĩhokete. Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu
na nĩ egũtũrekera mehia maitũ. Nĩ ũndũ ũcio rekei tumbũrĩre Ngai mehia macio maitũ twĩnyihĩtie, mũndũ othe nĩ ũndũ wa mũrũguo Jesu Kristo nĩ tũhotaga gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene. Mwathani nĩ tũhĩtĩtie na tũkaga kũrũmĩrĩra njĩra ya ma. Ngoro citũ nĩ ndiũhe mũno nĩ mũrigo wa mehia. Mwathani tũiguĩre tha nĩ twahera na ndũgatũtware mehia-inĩ, tũiyũrie thayũ na gĩkeno mehia na ũtũũgĩrie ũritũ wa ngoro citũ na ũndũ wa ũkengi wa Kristo ũcio wakuire na akĩriũka nĩ ũndũ witũ. Amen. Kũrathimwo nĩ andũ arĩa othe matũũraga nyũmba-inĩ yaku, agatura mainaga ngumo yaku. Gocai Mwathani. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Ithe ũrĩa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Mũriũ ũrĩa watuĩkire mũrũ wa mũndũ. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Roho Mũtheru ũrĩa werũhagia na agekĩra na hinya Mwathani Ngai witũ tene na tene. Amen. Rĩu no tũikare thĩ tũigue mathomo. Ithomo ritũ rĩa mbere tũkũrĩona kuma ibuku rĩa Thaburi 119 kwambĩrĩria 73 nginya 96. Thaburi 119 kwambĩrĩria 73 nginya 96 na nĩ ngũthoma. Moko maku nĩmo manyũmbire na ũgĩthondeka ũguo ndariĩ. Ũkĩnjĩkĩra mbuguĩro reke tũcokere rĩngĩ. Moko maku nĩmo manyũmbire na makĩthondeka ũguo ndariĩ. Kĩnjĩkĩre mbuguĩro nduĩke ndĩe maathani maku. Arĩa agwĩtigĩri marĩnyonaga magakena, nĩ ũndũ ũhoro waku nĩguo ndĩrĩgĩrĩire. Jehova nĩ njũĩ atĩ matuĩro maku nĩ mama na kĩhoto, na kũnyonia nĩ ũnyonetie thĩna na tondũ wĩ mwĩhokeku. Ta kĩreke ũtugi waku ũtuĩke nĩguo ũkũnyamarũra kũringana na uuge waku ũrĩa werĩire ndungata ĩno yaku. Matha maku ta manginyĩre nĩgetha ngĩtũũre, nĩ tondũ kĩrĩra gĩaku nĩkĩo kĩngenagia. Arĩa egereri maroconoka amu nĩ ũrongo mainamĩte ũhoro wakwa naguo. No niĩ-rĩ nĩ mataro maku ndĩrĩtaranagia. Andũ arĩa agwĩtigĩra nĩ manjerekere na nĩmegũkũmenya ũguni na maumĩra macio maku. Tũma ngoro yakwa ĩtuĩke nginyanĩru ũhoro-inĩ wa mĩtugo ĩrĩa ũmĩheanĩte nawe, nĩgetha niĩ-rĩ ndikanaconoke. Ngoro yakwa nĩ kũrwo yũrĩtwo nĩ hinya, nĩ kwĩrirĩria ũhonokio waku. No niĩ-rĩ ũhoro waku nĩguo ndĩrĩgĩrĩire. Maitho makwa nĩ kũira mairĩte nĩ ũrĩa
ndoragĩrĩria uge ũcio waku. Ũngĩũragia atĩrĩ, niĩ-rĩ, ũgakĩnyamarũra-rĩ, amu hanĩte o ta mondo ya rũũa ĩrĩa ĩtũire ndogo-inĩ. Ĩndĩ ndiriganĩirwo nĩ mĩtugo ĩrĩa wathanĩire. Matukũ ma ndungata ĩno yaku makĩrĩ maigana. Arĩa mathingatĩte naniĩ nĩ-rĩ, ũrĩmakinyĩria ituĩro. Andũ arĩa egereri nĩ manyenjeire marima ma kũndekia. Niĩ arĩa materekanagĩra na kĩrĩra gĩaku. Maathani maku mothe nĩ mehokeku. Maathani maku mothe nĩ mehokeku. Ona ũrongo mathingatagia wendeithia. Maratigarĩtie hanini manine njehere gũkũ thĩ. No mataro maku ndinagĩtigana namo. Kĩrurumũkie muoyo wakwa kũringana na ũtugi waku. O niĩ ũira wa kanua gaku nĩndĩkĩũmenyagĩrĩra. Gwata tene na tene, Jehova. Ũhoro waku ũgũtũũra wĩ mũhandũku kũu igũrũ. Wĩhokeku waku nĩ wa njiarwa na njiarwa. Thĩ nĩwe ũmũrũmĩtie nayo ĩgagĩikara oho. Gĩikarĩtie o ũguo kinya ũmũthĩ, kũringana na matua marĩa watuire. No tondũ indo ciothe no ndungata ciaku, ngenagio nĩ kĩrĩra gĩaku-rĩ, niĩ nĩigũthira ingĩanathira na gũtandiũka. Niĩ ndirĩ hĩndĩ ngariganĩrwo nĩ mataro macio maku, amu nĩmo marurumũkĩtie muoyo wakwa namo. Ndĩ waku niĩ honokia. Niĩ ngũkorwo nogoretie o mataro macio maku. Andũ arĩa aganu nĩmanjohagĩria nĩguo manine. No niĩ-rĩ, ndĩrĩcũranagia o ũhoro waku wa maũira maku. Ũndũ o wothe ona wĩ mũkinyanĩru. Nĩnyonete atĩ wĩna mũhaka. No rĩrĩ, watho waku waramĩtie o kwarama. Ithomo ritũ rĩa mbere rĩgũkinya hau. Hene o kiugo kia
Ithomo ritũ rĩa kerĩ tũkũrĩona kuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Petero wa mbere, ibuku rĩa Petero wa mbere 1 twambĩrĩrie mũhari wa 13. Petero wa mbere 1 twambĩrĩrie mũhari wa 13. Tondũ ũcio wĩhotorei meciria-inĩ manyu na mũikarage mũterigĩtwo, mũkĩrĩgagĩrĩra o kwĩrĩgĩrĩra wega wa Ngai ũrĩa mũkareherwo hĩndĩ ĩrĩa Jesũ akaguũranĩrio. Tuĩkai ciana cia gwathĩka na mũtikehananie na mĩhianĩre wa ũrĩa mwatariĩ mbere, rĩrĩa mwatũire mũtoĩ Ngai na mwathagwo nĩ merirĩria moru. Ĩndĩ kuona atĩ ũrĩa wamwĩtire nĩ mũtheru, ona inyuĩ tuĩkai atheru mĩthiĩre-inĩ yanyu yothe. Nĩ ũndũ nĩ kwandĩkĩtwo atĩrĩ, no nginya mũtuĩke atheru nĩ ũndũ niĩ ndĩ mũtheru. Na rĩrĩ, mwakorwo mũkayagĩra Ngai, mũkĩmũtuaga ithe wanyu, o we ũtuagĩra o mũndũ kũringana na ciĩko ciake, ategũthurania-rĩ, gĩikaragei mũmwĩtigĩrĩte hĩndĩ ĩno mũtũire mũrĩ agendi gũkũ thĩ. Nĩ ũndũ nĩ mũĩ atĩ rĩrĩa mwakũũrirwo mũtigane na mĩtũũrĩre yanyu ya tũhũ ĩrĩa mwatigĩirwo nĩ maithe manyu. Ti indo ibuthaga ta betha na thahabu mwatigĩirwo. Ti indo ibuthaga na betha na thahabu mwakũũrirwo nacio, no nĩ thakame ya goro mũno ya gatũrũme gatarĩ na kaũgũ, ona kana kĩmeni, na nĩyo thakame ya Kristo. Nake nĩwe wathĩrĩirwo o mbere thĩ-ĩno ĩtanombwo atĩ nĩwe ũgeka ũguo, no nĩ aguũranĩirio o ithirĩro rĩa mahinda maya nĩ ũndũ wanyu. O inyuĩ mũtuĩkĩte a gwĩtĩkia Ngai na ũndũ wake, o we Ngai ũrĩa wamũriũkirie oime kũrĩ arĩa akuũ, akĩmũhe riri nĩgetha mũtũũre mwĩtĩkĩtie na mwĩrĩgĩrĩire o Ngai. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Nĩkĩo gĩa gũtara andũ arĩa marĩ muoyo na gĩa kũhoreragia andũ arĩa marakua. A thĩ yothe na arĩa mathiĩte mbere itũ, tumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo nĩ Poncio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa arĩa akuũ, mũthenya wa gatatũ akĩriũka kuo, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikarĩte kwa ũrĩo kwa Ngai nĩ akoima kũu oke gũkũ acirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Kei tũhoye. O ta ũrĩa mũhonokia witũ Jesũ atũrutire, rekei tũhoe na ũmĩrĩru tuge, Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ, o ta ithuĩ twĩhagĩra matwĩhagia, ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ, na ikare na ngoro yaku. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ, na ũtũhe ũhonokio waku. Mwathani tongoria president witũ na atongoria othe, ũmaheage ũũgĩ waku na kĩhoto.
tũma atungatĩri aku magũtungatĩre na wĩhokeku andũ aku nao magũtungatĩre makenete rĩrĩa tũngĩkorwo mũkũru-inĩ wĩ nduma ta ya gĩkuũ tongoragia na thiarĩ na mũthĩgi waku o ta mĩtĩ ĩhandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ tũmaga tũciare maciaro ma roho tũtũme tũthiĩ tũhana cumbĩ wa thĩ ona ningĩ ta ũtheri wa thĩ thĩ yothe ĩroiyũrwo nĩ riri waku o ta ũrĩa maĩ maiyũire iria-inĩ ihoya rĩa mũthenya mũthenya wa kiumia wa kenda hĩndĩ ya gũka kwa roho mũtheru tũhoye awa mũtwendi nĩ ũmenyaga mĩikarĩre ya ngoro citũ tondũ ũthomaga meciria maitũ o ta ibuku rĩhingũre nĩ ũmenyaga rĩrĩa twĩna guoya na rĩrĩa tũinainĩtio nĩ maũndũ marĩa tuonaga muoyo-inĩ ũyũ wa kwĩhĩtũkĩra tũteithie tũkũmenye makĩria na atĩ Kristo onekage thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ na tũkoragwo hingo ciothe twĩharĩirie nĩ ũndũ wa gũka gwa kerĩ kwa ũcio Jesũ mwathani na mũhonokia witũ amen. Thiĩ na mbere na mahoya kũhoera thayũ. Ngai mwene hinya wothe na wa tene na tene ithe wa mũthamaki wa thayũ tũgĩcoka na tũkĩhurũka nĩ ũtũhonokagia rĩrĩa twahorera na twakwĩhoka nĩrĩo tũgĩaga na hinya tũma tũtuĩke andũ a kũmathaga thayũ ningĩ tũkenage tũgĩcaria kĩhoto tũnogore na ũtwaũre marĩa mothe matũritũhĩire ngoro-inĩ citũ na ũtũme mĩtũrĩre itũ yumbũrage ũthaka wa thayũ waku nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ kũhoya nĩ ũndũ wa wega wa Ngai. Ngai mwene hinya wothe we ũtũrangĩrĩte ũtukũ wothe twahoya ũta ũguo ũtũmenyereire mũthenya ũyũ wothe tũma tũthiĩ na njĩra cia ũtheri ningĩ tũme mĩthiĩre itũ yumbũrage ũira waku tũkĩmathaga ũthamaki waku mbere ya maũndũ marĩa mangĩ mothe na tũkĩonaga riri waku thĩinĩ wa mũndũ o wothe tongorie na ũtũme magũrũ maitũ magerere harĩa ma mũrũguo Jesũ magereire na ũtũtongoragie na njĩra ya muoyo ũtagathira nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Ngai mwene hinya wothe we ũthamakagĩra ndũrĩrĩ ciothe na ũgaciathaga kũringana na ũrĩa wonaga kwagĩrĩire twakũhoya ũtongorie president witũ William Ruto deputy wake Rigathi Gachagua tũkĩririkana na thirikari iria twĩnacio thĩinĩ wa mĩtaa ũtongoria arĩa othe ũhete wathani thĩinĩ wa bũrũri na arĩa othe ũhete wathani kana ũtongoria thĩinĩ wa honge citũ cia bũrũri na rũhonge rwa watho na rũhonge rwa parliament nĩgetha othe mateithanagie nake ũtongoria bũrũri ũyũ nĩgetha hinya ũrĩa ũmahete mahũthagĩre hingo ciothe nĩ ũndũ wa gũtũũria thayũ wa thĩ yothe na nĩ ũndũ wa gũtũũria gĩtĩo ũgacĩru na ũtheremu wa bũrũri witũ nĩguo kanitha waku wagĩre nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Tũhoe nĩ tondũ wa kanitha. Ngai mwene hinya wothe we wiki kĩhumo kĩa ũhoti itĩrĩria bishop aitũ atungatĩri na andũ othe a kanitha waku hinya wa roho waku mũtheru nĩgetha maikare wega ningĩ nĩgetha magũkenagie maitĩrĩrie ime rĩa kĩrathimo gĩaku tũhe maũndũ maya mwathani nĩ ũndũ wa mũtũcirĩri na mũtũthaithanĩrĩri Jesũ Kristo amen. Tũkire ki mbere ya Ngai hanini mũndũ ehoera. Tũkirĩte ki mbere ya gĩtĩ gĩaku gĩa tha hinya waku Ngai no ũngĩwĩtirĩrĩria ngoro citũ nĩ irahĩahĩa thĩinĩ witũ nĩ kũmenya atĩ roho waku hamwe na ithuĩ tũgĩgũthathaiya nĩ kũrĩ na andũ tũraririkana meciria-inĩ maitũ nĩ twamambararia o ũmwe wao harĩ we honia arĩa arwaru riũkia arĩa akuũ ngoro-inĩ cokeria hinya arĩa morĩtwo nĩguo nao arĩa me nduma-inĩ monie ũtheri we ũkuaga moritũ maitũ mothe na njĩra ya mwanya ona ũgatũma kũrĩrwo gwitũ kũhingũre mĩeke mĩerũ ũgatũnogora tũkagĩa gĩkeno na thayũ ũrĩa thĩ ĩno ĩtangĩheana
amũkĩra ngatho, riri na ũgoci rĩu na hingo ciothe. Amen. Ihoya rĩa Chrysostom. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa tũgũthaitha na ngoro na ningĩ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie rĩu Mwathani na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra, na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ maya tũrĩ gũkũ, na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene. Amen. Acio mothe twakũhoe ũngĩenda ũtũhingĩrie, tigũgwatha tũgũgwatha nĩ wendo waku. Mathaina nĩ mũkuona ringai mũrango, hoyai nĩ mũkũheo hinya wa Jesũ. Nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa hau twakinya, nĩ twarĩkia gũcũkũra kwa rũcinĩ, rĩu tũigue matangatho tũkĩharĩria nĩ ũndũ wa gĩcunjĩ kĩu kĩngĩ kĩa hau mbere itũ. Wa mbere nĩ kũmũnyita ũgeni inyuothe thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, arĩa tũrĩ gũkũ na arĩa tũrerorera kũgerera mũtandao-inĩ kana arĩa tũrerorera thutha ũyũ, mũigue mwe harĩa hagĩrĩire tũgĩkĩgoca Mwathani. No tũkorwo twĩna mũndũ mũgeni mũthenya wa ũmũthĩ, akorwo wĩ mũgeni na ndũrĩ wathoma na ithuĩ mbere ĩyo, aka nĩ kahinda gaku, guoko rũgama na igũrũ, igua free kũrũgama, tũmũhũrĩre rũhĩa kĩrũgama, kũrĩ na ũngĩ. Karibu sana gũkũ mũgumo-inĩ, kĩ nĩ gĩthomo gĩa Gĩkũyũ, mwĩna the young man next to you, mũigue mwe karibu sana. Aĩkorwo nĩ gũcera mũcerete mwacoka mũthiĩ na ngeithi, aĩkorwo mũretha handũ ha gũthoma mwe karibu sana mũtuĩke maitũ. Tũmahũrĩre rũhĩa magĩikara thĩ. Nĩ tũraririkania ũmũthĩ nĩguo mũthenya wa tũheanaga iheo cia o mweri, gift Sunday nĩguo tũmĩtaga na Gĩthũngũ, na kwoguo hĩndĩ ĩyo yakinya thutha wa matangatho, akorwo nĩ kwenda kũheana kĩheo gĩaku no woe bahaca wĩharagĩrie nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Na ũmũthĩ ithomo citũ ciothe tũratongorio nĩ gĩkundi kĩa Bethsaida. Itũra rĩa Bethsaida nĩo maratũtongoria ithomo citũ kuma kĩroko, muma kuo hĩndĩ ya yuthi, Gĩthũngũ na rĩu gĩthomo gĩkĩ kĩa mũico gĩa Gĩkũyũ. Nĩ tũramenyithio atĩ kiumia kĩa mweri 13 na nĩ Jumapili ĩno ĩroka, kiumia gĩkĩ kĩroka, nĩ gũgakorwo na gĩthomo gĩa gũcokorera ciana na gĩgakorwo mathaa ma thaa 8. Ndĩrehoka andũ arĩa magakorwo thĩinĩ wa gĩthomo kĩu nĩ meyandĩkithĩtie na obici ya mũtungatĩri. Na kiumia kĩu gĩkarũmĩrĩra kĩa mweri 20, ciana ici igakorwo icũkũrĩirwo kiumia kĩa mweri 13, nĩ makagĩa na hĩndĩ ya kũbatithio, na service ĩyo nayo ĩgakorwo ya mathaa ma thaa 8. Koguo tũthiĩ na mbere tũkĩharagĩria nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Tũramenyithio atĩ ũmũthĩ gũtirĩ na kĩrathi kĩa kũigĩrwo kwa moko, na irathi icio ikambĩrĩria kana igakorwo kuo kuma Jumatatũ ya mweri 14 kinya mweri 18. No gĩtiribũ-inĩ kĩu kana mahinda-inĩ macio tũgakorwo na gĩthomo kĩa ciana iria gĩkorwo hingĩte thukuru ĩrĩa tũmĩtaga VBS, Vocational Bible Study, na ĩgakorwo gũkũ kanitha-inĩ, na arĩa mekwenda ciana ciao igoka thĩinĩ wa gĩthomo kĩu nĩ marorio meyandĩkithie na ciringi 300 o mwana, na gĩgakorwo gĩkĩambĩrĩria mathaa ma thaa 2 o rũcinĩ kuma mweri 14 mweri ũyũ 8 kũrĩ Jumatatũ kinya mweri 17 kũrĩ mũthenya wa kana. Arĩa othe mangĩenda gũtuĩka amemba a kanitha ũyũ nĩ tũrorio twĩyandĩkithie na obici ya mũtungatĩri, na macio mangĩ tũramenyithio atĩ kuma metha-inĩ ya manyina kiumia gĩkĩ tũrambĩrĩria kĩa mweri 7
nĩ kiumia gĩa taranda na nĩ muoĩ mũbango wanyu ũrĩa mũhana ũkĩambĩrĩria rũciũ, rekei tũnyitanĩre thĩinĩ wa maũndũ macio. Macio nĩmo tũkwanĩrĩra mũthenya wa ũmũthĩ, macio mangĩ nĩ mũkũmona karatathi-inĩ gaka o ta ũrĩa mandĩkĩtwo. Ngai amũrathime na mwĩke wega na ingĩariganĩrwo no mũrigũkaĩ mũtungatĩri witũ atarĩ hamwe na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ, tũrĩa hihi amwe itũ tũĩ. Ũmũthĩ nĩguo kwĩna gĩthomo gĩa kwamũra mũnini wa mũbishofu witũ thĩinĩ wa diocese ya Thika na atungatĩri othe, na hihi ona members amwe itũ a kanitha ũyũ nĩkuo mathiĩte, nĩkĩo hihi ona mũkuona tũrĩ anini, tũtirĩ aingĩ tũkoragwo, andũ aingĩ mahota gũkorwo maikũrũkĩte kũrĩa St Andrews Cathedral na kũnyitanĩra thĩinĩ wa gĩthomo kĩu hamwe na atungatĩri othe thĩinĩ wa diocese. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Kahinda gaka tũkwĩharĩria kũheana iheo citũ. Angĩkorwo nĩ ũkĩte na kĩheo gĩaku, mũtheri gift Sunday tũkĩinithio chorus, ũke na kĩheo gĩaku na ngũhoyo oroho, angĩkorwo nĩ kwĩharĩria kũrĩha gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 ũkĩre o haha nawe, tondũ tũtirĩ aingĩ mũno, tũke nĩ tũkũhoya maheo macio tũnyitanĩtie twĩ hamwe. Ũguo tũkorwo na kĩondo gĩa kuoya gift kĩu ũrĩa ũkũnyita kũrũgama haha, ndio ithandũkũ rĩa kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 tũkũrĩigwo harĩa, tumĩre ithuothe eko twĩharĩirie, okorwo nĩ kwenda baca wĩtie, tũke tũhoe twĩ hamwe. Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli, wewe Ngai ũrĩ hinya na ndũhotagwo, nĩ ũndũ wa guoko gwaku niĩ nĩnyonete wega, nĩkĩo ndaitĩka gũkumia na gũkũgoca. Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli, wewe Ngai ũrĩ hinya na ndũhotagwo, nĩ ũndũ wa guoko gwaku niĩ nĩnyonete wega, nĩkĩo ndaitĩka gũkumia na gũkũgoca. Nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai, no gũtũũra ũrĩ o Ngai, ndũinainagio nĩ maũndũ, kano kaguoyohio nĩmo, ningĩ ũtĩkanagĩria nduma-inĩ, gĩũka kũndehere ũtheri. Waheire Isiraeli mwĩhoko werũ-inĩ, rĩrĩa wamairĩria mĩgate ta mbura, ũkĩrehe rũhuho rũmakuĩire nyama, we nĩwe Ngai ũrũninagĩra ndũng'aragu. Waheire Isiraeli mwĩhoko werũ-inĩ, rĩrĩa wamairĩria mĩgate ta mbura, ũkĩrehe rũhuho rũmakuĩire nyama, we nĩwe Ngai ũrũninagĩra ndũng'aragu. Nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai, no gũtũũra ũrĩ o Ngai, ningĩ ndũinainagio nĩ maũndũ, kano kaguoyohio nĩmo, ningĩ ũtĩkanagĩria nduma-inĩ, gĩũka kũndehere ũtheri. Rekei tũhoe. Mwathani mwega na mũigua tha, nĩ tũgũgũtĩa mahinda maya, tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wega waku nĩ mũingĩ mũno thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Cũthĩrĩria one ndungata ciaku aya moka kũrehe iheo ciao, na angĩ marehe gĩcunjĩ gĩa 10 twarĩa wathanĩte thĩinĩ wa kiugo gĩaku, tũrĩa kũmambararia na kũrĩa Mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ, atĩ ũmeke wega thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Nĩ thengio tondũ nĩ ũmaririkanĩtie kũrehe indo iria ibatarainie thĩinĩ wa nyũmba yaku, twarĩa tũrutĩte thĩinĩ wa kiugo gĩaku. Na rĩu Mwathani twamahoera na twamathĩrĩria kĩrathimo gĩaku, nĩgetha Mwathani kĩrĩa othe wĩranĩire Mwathani thĩinĩ wa kiugo gĩaku kũrĩ arĩa marĩathĩkagĩra uge waku Ngai, gĩtuĩke gĩa kuoneka thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Nĩ thengio Mwathani ũkĩmahingũrĩra ndirica cia igũrũ, ũkĩmagitĩra kuma na mogwati Mwathani, ũkĩmehereria memenyi na indo iria ingĩ Mwathani ithũkagia indo iria ũtũhete Mwathani, ũkĩmahe ũgima wa mwĩrĩ Mwathani, ũgĩtwarana nao Mwathani na kũmahingũrĩra mĩeke mĩerũ thĩinĩ wa mũtũrĩre wao. Nĩ thengio tondũ Ngai nĩ ũmendete na nĩ ũgũthiĩ na mbere na kũmambararia na kũmatongoria, nĩ marĩonaga wega waku Mwathani thĩinĩ wa mawĩra mao,
marionaga wega waku Mwathani thĩinĩ wa mĩciĩ yao, marionaga wega waku Mwathani thĩinĩ wa ũtungata wao, na kũrĩa guothe makoragwo Mwathani, reke ũthiĩ na mbere na kũmathiũrũrũkĩria na kũmeka wega. Rathimo na ici marehe Mwathani ikĩruta wĩra waku Mwathani, ikorwo ciamũrĩtwo nĩwe, na ũthiĩ na mbere na kũheana cia hĩndĩ ciothe Mwathani kũrĩ ithuĩ ithuothe Mwathani, nĩgetha Mwathani tũrutage tugatage wĩra waku kũringana na ũrĩa twathĩte thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Praise and worship kahinda kanyu, karibuni. Bwana Yesu sifiwe. Amen. Nĩtũrũgame tũgĩe na kahinda ga kũmũinĩra na kũmũgoca Mwathani witũ. Tũhũrĩre Ngai witũ makobi mega tondũ nĩ mwagĩrĩru. Haleluya. Gocai Mwathani wa theru, Ere utumetairia iriku, mathĩna mathiĩte gũthira, twambate na mwĩrĩ wa roho. Gocai Mwathani wa theru, Ere utumetairia iriku, mathĩna mathiĩte gũthira, twambate na mwĩrĩ wa roho. Gocai, Gocai Ngai witũ, gocai, gocai Mwathani wa theru, mathĩna mathiĩte gũthira, twambate na mwĩrĩ wa roho. Eni gocai, Gocai Ngai witũ, gocai, gocai Mwathani wa theru, mathĩna mathiĩte gũthira, twambate na mwĩrĩ wa roho. ngiri na ngiri ciahonokio, Icirikare-inĩ cia ũnene, cietereire tume mbara-inĩ, twambate na mwĩrĩ wa roho. ngiri na ngiri ciahonokio, Cietereire itĩ-inĩ cia ũnene, cietereire tume mbara-inĩ, twambate na mwĩrĩ wa roho. eni gocai, Gocai Ngai witũ, gocai, gocai Mwathani wa theru, mathĩna mathiĩte gũthira, twambate na mwĩrĩ wa roho. eni gocai, Gocai Ngai witũ, gocai, gocai Mwathani wa theru, mathĩna mathiĩte gũthira, twambate na mwĩrĩ wa roho. Roho Mũtheru nĩaratwĩra, Nĩtũiyũrwo nĩ gũkirĩrĩria, Mwathani witũ ahotanire, na wendo na gũkirĩrĩria. Roho Mũtheru nĩaratwĩra, Nĩtũiyũrwo nĩ gũkirĩrĩria, Mwathani witũ ahotanire, na wendo na gũkirĩrĩria. eni gocai, Gocai Ngai witũ, gocai, gocai Mwathani wa theru, mathĩna mathiĩte gũthira, twambate na mwĩrĩ wa roho. eni gocai, Gocai Ngai witũ, gocai, gocai Mwathani wa theru, mathĩna mathiĩte gũthira, twambate na mwĩrĩ wa roho. Roho ikaraga na ngoro theru, Tũrĩ wĩra-inĩ wa Mwathani, kũrĩ thĩna kana gĩkeno, rĩĩtwa rĩa Ngai no rĩgocagwo. tũikaraga na ngoro theru, Tũrĩ
wĩra-inĩ wa Mwathani. Kũrĩ thĩna kana gĩkeno, rĩĩtwa rĩa Ngai no rĩgocagwo. Gocai Ngai witũ, gocai, gocai Mwathani wa theru. Mathĩna mathiĩte gũthira, twambate na mwĩrĩ wake. Gocai Ngai witũ, gocai, gocai Mwathani wa theru. Mathĩna mathiĩte gũthira, twambate na mwĩrĩ wake. Haleluya, tũhũrĩre Ngai witũ makobi mega. Tũrenda kũmwĩra hĩndĩ ĩno riũa na mweri. Hĩndĩ ĩno riũa na mweri itirĩ na ũtheri. Arĩa maragia na tũnua na ngoro-inĩ tigwo, nĩkĩo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai. Na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Hĩndĩ ĩno riũa na mweri itirĩ na ũtheri. Arĩa maragia na tũnua na ngoro-inĩ tigwo, nĩkĩo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai. Na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Nĩ wega makĩria, owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke. Nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Aingĩ moigaga nĩ agima na ti agima, na nĩ mĩrimũ ya ngoro ĩrwarĩtwo nĩ aingĩ. Aingĩ moigaga matirĩ na iheo icio, nĩkĩ waheirwo nĩ Ngai rĩrĩa wetĩkire. Nĩ wega makĩria, owe waiyũrirwo nĩ tha ndũgarũrũke. Nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Igũta nĩ cikare thĩ cirega kũrĩma, arĩa makenagia Ngai mũkenie. Mbura ĩhakuhĩ kura, magetha maingĩ, igũta itigwo hau imeneka. Wega makĩria, owe waiyũrirwo nĩ tha ndũgarũrũke. Nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Athuri metagwo itugĩ matirĩ maũndũ, anake metagwo njamba nĩ ũndũ wa ũhoti. Airĩtu metagwo ikeno makenagie Ngai, na rĩrĩa maikarĩte thĩ nĩ wega makĩria, owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke. Nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Aingĩ marĩagwo hau thĩinĩ wa gĩkeno, aingĩ manyuagwo hau thĩinĩ wa gĩkeno. Aingĩ makenagwo hau thĩinĩ wa gĩkeno, na rĩrĩa maikarĩte thĩ ng'aragu. Nĩ wega, nĩ wega, owe waiyũrirwo nĩ tha, nĩkĩo ũndirikanaga na nĩ wanjĩkire wega. Nĩ wega makĩria, owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke. Nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Jesũ nĩ ngwendete wĩ kĩndũ gĩakwa, ũhoro wa mehia nĩ waninĩire, mũhonokia wakwa ũkĩhonokia, na rĩu nĩ ngũkwenda gũkĩra mbere. Jesũ nĩ ngwendete wĩ kĩndũ gĩakwa, ũhoro wa mehia nĩ waninĩire, mũhonokia wakwa ũkĩhonokia, na rĩu nĩ ngũkwenda gũkĩra. Ĩni Jesũ mwendani Ngai, gũtirĩ mwendani gũkĩra ũyũ. Ingĩtũũra muoyo na kana kwe, na ndĩrĩkwendaga na ndigatiga.
gĩkuũ gĩgathira tũtigwo nawe, na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra ĩni Jesũ mwendani Ngai, gũtirĩ mwendani gũkĩra ũyũ. Ĩni ngĩtũũra muoyo na nganakue, no ndĩrĩkwendaga na ndigatiga, gĩkuũ gĩgathira tũtigwo nawe, na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere Jesũ wĩ mwendani Ngai, gũtirĩ mwendani gũkĩra ũyũ. Amen. Na Yesu asifiwe. Amen. We thank God. Atwiraga mbere-inĩ ciake nĩ kũrĩ gĩkeno. There is fullness of joy in the presence of the Lord. Ndenda tũthiĩ mbere-inĩ yake tũmwambararie, tũmwĩrage nĩ mwega, nĩ mwĩhokeku na nĩ Ngai mũtugi. Twamwĩra ona tũngĩtũũra muoyo kana tũkue, no tũrĩmwendaga na tũtigatiga, tondũ nĩ tũĩ kĩrĩa atũhete, kĩndũ kĩa goro, na nĩ Ngai mwĩhokeku, Ngai mwega na mũtugi. Nĩ twambararia rĩĩtwa rĩaku, nĩ twagũtĩa nĩ tondũ we wĩ mwagĩrĩru. Amũkĩra ngumo na ũgoci, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. We nĩ wambararĩte igũrũ rĩa maũndũ mothe, mũthamaki mwega. We nĩ ũtũgĩrĩte rũciinĩ rũrũ rwega, mũthamaki mũtheru. Amũkĩra hinya riri kũgocwo nĩ ciaku Jehova Ngai. We nĩ wambararagio Jehova, we nĩ ũtũgĩrĩtio rũciinĩ rũrũ, mũthamaki ũrĩ tha. Ndũcenjagio nĩ mahinda kana iũndũ, mũthamaki mwega. Ũtũrĩte ũrĩ Ngai nginyagia haha, no tũrũgame tuge nĩ tũkuonete mũthamaki mwega. Nĩ tũkuonete wĩ Ngai mwena witũ, nĩ tũkuonete wĩ Ngai ũkĩrũgama na ithuĩ. Mbara citũ ciothe ũrũaga na ũkahotana. Wewe mũrũi mbara mũnene, wewe Ngai ũtahotagwo, wewe Ngai ũtarĩ waremwo. Twagũtĩa na twambararia rĩĩtwa rĩaku, we mũthingu wĩ mwagĩrĩru, wewe Ngai mwĩhokeku, wewe Ngai mũnene. Mawĩko maku nĩ manene, mũthamaki ũrĩ tha. Ũrotũgĩra rũciinĩ rũrũ rwega, ũrombarario igũrũ mũno Jehova Ngai. Reke ngoro citũ itũĩre ikũgocaga, reke tũtũũre tũinaga wega waku na ũtugi waku, nĩ amu nĩ wĩkĩte magegania mĩtũrĩre-inĩ itũ Jehova Ngai. Amũkĩra hinya riri na kũgocwo nĩ ciaku. Oh, we praise you, King of Kings and the Lord of Lords. Nĩ tũkuonete wĩ Ngai. Jehova we Ngai munene, we Ngai munene. Jehova we Ngai munene, mawĩko maku nĩ manene. Oh Jehova we Ngai munene, we Ngai munene. Jehova we Ngai munene, mawĩko maku nĩ manene. Oh Jehova we Ngai munene, we Ngai munene. Jehova we Ngai munene, mawĩko maku nĩ manene. Jehova we Ngai mũtugi, we Ngai mũtugi. Jehova we Ngai mũtugi, mawĩko maku nĩ manene. Oh Jehova we Ngai mũtwendi, we Ngai mũtwendi. Jehova we Ngai mũtwendi, mawĩko maku nĩ manene. Oh na nĩkĩo nĩ twakwambararia, nĩ twakwambararia, na nĩkĩo nĩ twakwambararia, mawĩko
mawĩko maku nĩ manene. Na nĩkĩo nĩtwaiga nĩ wega, nĩtwaiga nĩ wega, na nĩkĩo nĩtwaiga nĩ wega, mawĩko maku nĩ manene. Jehova wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai mũnene, Jehova wĩ Ngai mũnene, mawĩko maku nĩ manene. Ũcio nĩguo ũira wa ngoro citũ mũthamaki mwega mĩaraho ya ũmũthĩ, atĩ wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai mũtugi, wĩ Ngai mũigua-tha, wĩ Ngai ũtwendete, wĩ Ngai ũtwĩciragia. Nĩ twanyiha mũno Mwathani tũgĩgũtĩĩa na tũkĩkũnenehia, tũkĩambararia rĩtwa rĩaku na tũkiuga atĩ wĩ Ngai. Ti itherũ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhiana tawe. Twarehe mehia na meka mothe maitũ Ngai ithe witũ marĩa tũkũhĩtĩirie namo, wĩ Ngai wa ũnene mũno. Tũgĩka tũgĩciria tũkĩigua na tũkĩaria Mwathani, mũthamaki mwene hinya wothe, twamahera mbere yaku Ngai, twahoya wĩtĩkĩre gũtũigua mũthamaki mwene tha mĩaraho ya ũmũthĩ. Ngoro citũ Mwathani tũkĩte ciritũhĩirwo nĩ mĩrigo ya mehia Jehova, no nĩ tũkwenda gwĩtĩkia Ngai mwene hinya wothe atĩ tũkiuma gĩikaro gĩkĩ Mwathani, tũkuma Ngai ithe witũ twaũrĩte mĩrigo ĩyo. Kĩamũkĩre ũgoci wothe, riri na gĩtĩo Jehova, ti itherũ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhiana tawe. Thengio mũthamaki mwene hinya wothe nĩ tondũ wa mĩaraho ya ũmũthĩ. Thengio Ngai ithe witũ nĩ tondũ wa arĩa moka Ngai ithe witũ magwĩtĩkĩtie atĩ nĩ ũgũcemania na mabataro ma ngoro ciao Ngai. Kĩhokeke kũrĩ o Mwathani na wĩtĩkĩre kũmahingĩria mabataro marĩa marĩ ngoro-inĩ ciao Ngai, na nĩgetha ti itherũ mathiĩ makiugaga nĩ makuonete Jehova. Gatagatĩ gaitũ kũngĩkorwo kũrĩ na andũ arwaru Mwathani, cera Ngai ithe witũ mĩaraho ya ũmũthĩ, wĩtĩkĩre kũmahonia Ngai ithe witũ kũrĩa kũratura, na wĩtĩkĩre gwĩkĩra mĩĩrĩ yao hinya Mwathani, nĩgetha matũre makũgocaga na makumagia rĩtwa rĩaku Ngai. Mwathani tũkwenda kũneana mĩciĩ itũ na kũrĩ we Mwathani, yothe representetwo gĩikaro-inĩ gĩkĩ Mwathani. Tũgĩgũthaitha nĩ tondũ nĩwe kĩambĩrĩria kĩa mĩciĩ Mwathani, kũrĩa kũrĩ na ngũĩ Mwathani ũrehe thayũ, kũrĩa gũtarĩ na wendo Mwathani ũrehe wendo Ngai, kũrĩa kũrĩ mũthamaki mwene hinya wothe na maũndũ maingĩ Ngai ithe witũ andũ makaga gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire Ngai. Wĩtĩkĩra Mwathani mwene hinya wothe gũcera mĩciĩ o Ngai, ũke ũkĩheanaga thayũ waku, no ũke ũkĩrathimaga mĩciĩ itũ, ũgĩtwĩkaga wega Ngai. Kũrĩa gũtarĩ na ũiguano gatagatĩ ga athuri na atumia Mwathani, cera ũkĩhandaga ũiguano Ngai ithe witũ. Mũthamaki mwega, cerera ciana citũ ciĩke wega, ũciririkane mũthamaki mwene tha. Nĩ kũrĩ mena mabataro matiganĩte na mangĩ nĩ maremagwo nĩ kwaria Ngai. Ithe witũ ta ũrĩa ũtũraga muoyo, ciana citũ Ngai ithe witũ nĩwe ũtũhete, na nĩ kĩrathimo kuma kũrĩ we. Kũrĩa marĩ Mwathani, wĩtĩkĩre kũmakinyĩria wega waku Ngai, ona kũmarathima na gũcemania na mabataro ma ngoro ciao kũringana na ũrĩa ũkuona kwagĩrĩire Mwathani. Nĩ tũkwenda gũgũtĩĩa mũno Mwathani, ona gũkũnenehia nĩ tondũ wa mĩaraho ya ũmũthĩ. Ngai ithe witũ tũrĩ ta kanitha Mwathani, tũcerere Ngai ithe witũ na kũrĩa tuonete tũrĩ na ũcuke. Wĩtĩkĩra mũthamaki mwene hinya wothe gũtũrathima na gũtũrekera nĩ tondũ wa marĩa tũkwĩtĩirie namo. Jehova, mĩaraho ya ũmũthĩ twanyiha mũno Ngai ithe witũ tũgĩkwĩra nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhiana tawe. Kũngĩkorwo gatagatĩ-inĩ gaitũ nĩ kũrĩ na andũ matamenyanĩte nawe Mwathani, mĩaraho ya ũmũthĩ ũmacerere Ngai, no marĩrie na mũgambo ũrĩa mangĩigua Mwathani, na nĩgetha maigue kiugo gĩaku na magĩathĩkĩre, na nĩgetha Ngai ithe witũ magarũrĩre mĩthiĩre yao Ngai, na nĩgetha magũcokerera mũthamaki mwega, megwatĩre ũhonokio ũrĩa umaga matu-inĩ. Jehova, nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakũnenehia Ngai, tũkĩhotha bũrũri witũ na kũrĩ we. Tũrahoya thayũ Mwathani ũrĩa umaga kũrĩ we Ngai, ũrĩa gũtarĩ mũndũ wa thĩ ũheanaga. Twetie thayũ thĩinĩ wa bũrũri witũ, twetie ũiguano na ũrũmwe Ngai ithe witũ, kũrĩ atongoria aitũ Mwathani, ona kũrĩ andũ Ngai mwene hinya wothe. Thengio nĩ tondũ tũngĩgwĩta nĩ ũkaga, tũngĩkũhoya nĩ ũtũheaga Mwathani, tũngĩgũkaĩra Mwathani Ngai ithe witũ tũkũrĩrĩra nĩ ũtũhuraga maithori. Mĩaraho ya ũmũthĩ Mwathani nĩ tũgwetereire nĩgetha ũtwĩke wega. Moritũ marĩa marĩ ngoro-inĩ citũ nĩ ũmoĩ Mwathani, ĩtĩkĩra gũtũhingĩria Ngai ithe witũ mabataro macio, ĩtĩkĩra gũtũninĩra moritũ macio Ngai, na wĩke ngoro citũ wega. Mwathani, tũgĩthiĩ kũigua kiugo gĩaku Ngai, ĩtĩkĩra Mwathani gũtwarĩria na mũndũ o mũgambo ũrĩa aiguaga Jehova,
na nigetha Ngai tha itu tuteithie gwathikira uge waku Ngai na no undu wake Jesu mwathani itu twahoya twacokia ngatho ona ningi twetikia. Amen. Tuheo rwimbo nigetha tuigue kiugo kia Ngai. Asifiwe. Tuikare hivi. Marĩtwa makwa nĩ Gladys Mũgũra wa Maina na ndĩ muonoku. Kristo wa Ngai nĩ mwathani thĩinĩ wakwa. Ndĩrenda gũthoma Mwathani agocwo. I don't know where to start. Tondu no Ngai mwega na nĩ mwĩhokeku nĩ egũthiĩ atũhotithĩtie nĩ tondũ nĩ Ngai na akoragwo Ngai hĩndĩ ciothe. Bwana asifiwe. Nĩ tũthomeirwo ithomo rĩrĩa riuma ibuku-inĩ rĩa Petero wa mbere 1:13 gũikũrũka kinya 21. No nĩ ngwenda tũcoke hau Petro 1:1 rauga atĩrĩrĩ, nĩ niĩ Petro mũtũmwo wa Jesu Kristo ngũmwandĩkĩra marũa maya inyuĩ andũ arĩa athure mũtũire ũgeni-inĩ mũharaganĩire mabũrũri ma Poto na Galatia na Kapadokia na Asia na Bithunia. Nĩ gũthurwo mwathurirwo kũringana na ũrĩa Ngai ithe witũ amũmenyete o mbere, akamũtheria na roho nĩgetha mwathĩkagĩre Jesu Kristo
na muminjaminjĩrio thakame yake, wega wa Ngai ona thayũ iromũigana. Bwana asifiwe. Topic ĩrĩa tũhetwo na nĩngwenda gũcokia ngatho on behalf ya mũtungatĩri nĩ kũhe kanya gaka ga kũrũgama pulpit-inĩ ĩno ngerie kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe. Ndĩna homa nĩkĩo ndĩna mask, ti fashion. Nĩ homa ndĩnayo na nĩ njikarĩire mũno, but I thank God for that. Bwana asifiwe. Koguo nĩ ngũcokia ngatho nĩ kũheo kanya gaka. Ngoragwo ndĩ mũ Bethsaida na ngacokeria Ngai ngatho nĩ kahinda gaka andũmĩte ngorwo ndĩ itũũra-inĩ rĩu nĩguo ndungatĩre Ngai. Bwana asifiwe. Mathomo marĩa tũhetwo kana topic ĩrĩa tũhetwo twĩrĩtwo ũhoro wĩgiĩ kwĩhanania na Kristo. Bwana asifiwe. Nũũ wĩhananagia na Kristo? Nũũ ũcio wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩrwo mũtũũrĩre wake na maũndũ make mahanane na Kristo? Bwana asifiwe. Nĩ mũndũ ũrĩa wĩtĩkĩrĩte Kristo oke atuĩke mũhonokia na mũrĩithi wa muoyo wake. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ ũngĩũka wĩhananie na bamĩrĩ ĩrĩa ũtetanĩtio nayo, no kinya bamĩrĩ ĩyo ũmenye ikaraga atĩa, bamĩrĩ ĩyo ya mũhĩrĩga ũrĩkũ, bamĩrĩ ĩyo mĩtugo yao na mĩkĩre yao ya maũndũ nĩ ĩrĩkũ. Na nĩkĩo ta ithuĩ ta Kristiano ngwenda kwĩhoka mũthenya wa ũmũthĩ atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tũrerwo twĩhananie na Kristo. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ nĩ twetĩkĩrire Mwathani Jesũ agĩũka agĩtuĩka mũhonokia wa ngoro citũ, tũgĩtĩkĩra oke atuĩke mũtũthaithanĩrĩri kũrĩ Ithe witũ, tũgĩcoka tũgĩtuĩka a kũgĩa ndũgũ na Mwathani ũcio Jesũ Kristo. Bwana asifiwe. Na nĩkĩo tũrerwo mũthenya wa ũmũthĩ atĩ tũige kana tũikarie mũtũũrĩre witũ ũhanaine na Kristo. Bwana asifiwe. Tũngĩikara atĩa na mũhianĩre wa Kristo? Nĩkĩo ndacoka haha ibuku-inĩ rĩu rĩa Petero wa mbere, marũa maya marandĩkĩrwo akristiano aya mathiĩte mabũrũri mangĩ. Aya nĩ akristiano arĩa maiguire ndũmĩrĩri ya ũhonokio wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na magĩtĩkĩra na magĩtuĩka arũmĩrĩri a ũrĩa Mwathani endete maikare. Mwathani arogocwo. Rĩu nĩ tũrona atĩ nĩ gũkinyĩte ihinda na akristiano aya makauma kwao magathiĩ kũndũ tofauti na mathiĩ kũu nĩũrona Petro akĩmakinyĩria marũa ma kũmera maririkane mwĩto ũrĩa metirwo naguo. Bwana asifiwe. Aramera maririkane mwĩto ũrĩa metĩtwo naguo. Nĩkĩ? Nĩ tondũ maita maingĩ andũ mathama kwao nĩ mathiaga magacenjia, nĩ mathiaga magatahwo nĩ mĩikarĩre na mĩtugo ya kũndũ. Na nĩkĩo njugirio harĩa kĩambĩrĩria atĩrĩrĩ, ũngĩthiĩ ndũngĩtanio na bamĩrĩ ũtamenyete mĩtugo yao na mĩikarĩre yao. Mwathani arogocwo. Na nĩ tũrona ciana ici cia Mwathani nĩ mathiĩte magatuĩka a gũthiĩ matũũra mangĩ hapa na pale, na mathiĩ kũndũ kũu magakora mĩtugo ĩngĩ tofauti na ũrĩa mathomithĩtio, magathiĩ magakora ũgarũrũku wa mũtũũrĩre na makarigwo kana no mekwĩhota gũthiĩ na mbere na kũrũmĩrĩra
uria metĩkĩtie. Mwathani arogocwo. No Petro nĩ aramathikĩrĩria, aramathingata akamera atĩrĩrĩ, ona kũu mũrĩ mũmenyerere atĩ nĩ kũgũrwo mwagũrirwo na thakame. Bwana asifiwe. Nĩ kwamũrwo mwamũrirwo mũgĩtuo ciana cia Ngai. Koguo no kinya mũrũmĩrĩre mawatho marĩa mwaheirwo merũ, no kinya mũrũmĩrĩre wĩtĩkio ũrĩa mwaheirwo mwerũ, no kinya mũrũmĩrĩre njĩra iria ciagĩrĩire cia Ngai, nĩ tondũ mwĩna kĩĩrĩgĩrĩro gĩa gũkaheo muoyo wa tene na tene. Bwana asifiwe. Koguo nĩ wega kwaga kwĩ-defile kana kwaga kũhakwo gĩko nĩ mĩtugo na mĩikarĩre ya kũu mũthiĩte ũgeni-inĩ. Bwana asifiwe. Ũgeni-inĩ nĩ ũrĩkũ? Ũgeni-inĩ andũ nĩ marathiĩ na njĩra ya gũkora, mũndũ agathiĩ agakorwo nĩ maũndũ. Mwathani arogocwo. Na maũndũ macio magagũhĩta hinya na ũkarigwo niĩ no ngũrũmĩrĩra mwathani ũyũ wanjĩtire. Mwathani arogocwo. Niĩ no ngũikara ndĩmwĩtĩkia. Bwana asifiwe. Ti kuga nĩ waima Thĩka wathi kũndũ kũngĩ, no nĩ ũrakorwo nĩ maũndũ magakũritũhĩra, na waritũhĩrwo nĩ kũrĩ na aheani irĩra mokĩte. Mwathani arogocwo. Na makanjia gũkũrera, gũkũhe irĩra ingĩ citarĩ cia wĩtĩkio ũrĩa wĩtĩkĩtie. Mwathani arogocwo. Na makenda gũkũruta wega-inĩ wa Mwathani. Na haha nĩho tũrerwo atĩ mũmenye mũtigũikara ũrĩa mwetĩtwo, mũrĩa mwaikaraga na mĩtũrĩre ĩrĩa ya agu wanyu. Baba wanyu ũrĩa mamũthomithĩtie outside Christ. Mwathani arogocwo. Mwagĩrĩirwo nĩ gũikara ona mathĩna-inĩ macio ũragerera, kana ona ũritũ ũcio ũragera, kana challenge ĩyo ũragerera, ũikare kũringana na ũrĩa Mwathani agwathĩte. Mwathani arogocwo. Koguo tũtigũikara kinyume na ũrĩa Ngai witũ endete, ĩndĩ tũgũikara na ũrĩa Mwathani witũ atwathĩte. Bwana asifiwe. Na nĩ tũkwaga gũthikĩrĩria irĩra cia andũ angĩ, nĩ tondũ tũrerwo atĩrĩrĩ, atĩ ũcio wamwĩtire nĩ mwĩhokeku, ũcio wamwĩtire nĩ mũthingu. Mwathani arogocwo. Agĩkorwo nĩ mũthingu rĩ, ona hatĩka ĩyo ũrĩ thĩinĩ wayo rĩ, ende gũgĩũka thĩinĩ wayo na akũrute kuo. Bwana asifiwe. Kana nĩ tũrona tekũremwo nĩ gũtũruta mogwati-inĩ marĩa tũrĩ. Bwana asifiwe. Twakĩrwo atĩrĩrĩ hau mũhari wa 14, tuĩkai ciana cia gwathĩka na mũtikehananie na mũhianĩre wa ũrĩa mwatariĩ mbere rĩrĩa mwatũire mũtoĩ Ngai na mwathagwo nĩ merirĩria moru. Bwana asifiwe. Nĩ tũrathiĩ tũkahĩngĩcwo nĩ maũndũ, especially as the young people. Nĩ tũrathiĩ tũkahĩngĩcwo nĩ maũndũ na tũkona anga gũkũ kwa Ngai gũtirĩ na gĩkeno. No Mwathani arakwĩra atĩrĩrĩ, tiga kwĩrirĩria merirĩria macio mathĩ, nĩ tondũ ĩyo nĩ njĩra ya rĩũrĩro. So tuĩkai ciana cia gwathĩka, tuĩkai ciana cia gũthikĩrĩria Ngai, nĩ tondũ nĩ mwamũrirwo. You are bought at a price. Na mũkerwo ti thahabu kana fedha, nĩ thakame ya goro. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ ngũmũria endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani, as we go through the challenges, o ũrĩa tũrathiĩ tũkĩgeragĩra maũndũ maritũ thĩinĩ wa mũtũrĩre, tũririkane atĩ we have been bought at a price. Tũgũrĩtwo na thakame ya goro mũno. Mwathani arogocwo. Na tũtikũhanana na acio angĩ, acio maratũgucĩrĩria, acio hihi tũrona lifestyle yao tarĩ njega gũkĩra ĩrĩa twĩ nayo. Acio tio tũkũrũmĩrĩra, ĩndĩ tũgũthiĩ tũrũmĩrĩire Kristo. Nĩ tondũ onake rĩ, rĩrĩa twĩrire atĩ gũkũ tũgũikara mũtũrĩre smooth kana mũtũrĩre wa nywe, onake nĩ anyũrũririo, onake
nĩ aturirio, onake nĩ ahũrirwo. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ hena thogora wa wĩtĩkio twĩtĩkĩtie. Mwathani arogocwo. Nĩguo tũhanane na Kristo, kwĩna thogora. Bwana asifiwe. Kwĩna thogora tũrarĩha nĩguo tũhanane na Kristo. Thogora ũcio nĩkĩ? Tũtikwendwo, nĩ tũkũnyũrũrio, nĩ tũkwaga gũikara ta ũrĩa andũ acio mangĩenda tũikare, acio arata aitũ kana mũciĩ witũ, nĩ tondũ ithuĩ nĩ tweheretio gatagatĩ kao, tũgatuo kĩndũ kĩngĩ, kĩndũ kĩa goro. Andũ mena kĩrĩgĩrĩro, ti tũtikarĩte ta andũ a gũkũ thĩ, andũ matarĩ na kĩrĩgĩrĩro. Twĩna kĩrĩgĩrĩro atĩ ona twaima mwĩrĩ-inĩ ũyũ gwĩ kũndũ kũngĩ tũgathiĩ. Bwana asifiwe. Koguo nĩ haitũ kwĩhe hinya tũkĩmenyaga atĩrĩrĩ atĩ ona twarũmĩrĩra Jesũ ũyũ rĩ, also their benefits. Twetĩkĩra kũrũmĩrĩra Mwathani Jesũ rĩ, kũrĩ ona maciaro, nĩ tũrĩonaga maũndũ mega ma kwaga kuonekana thaa ici. Hĩndĩ ĩyo tũragerera kahinda kau karitũ. No nĩ tondũ nĩtwĩtĩkĩrĩte gũikara na mũtũrĩre wa Kristo. Jesũ ũcio nowe arĩtwaragĩrĩria. It might take long, no Jesũ no arĩtwarĩrĩria. Matomboya-inĩ macio tũrĩ no arĩtũruta kuo. Mwathani arogocwo. Ihuhũkanio-inĩ icio tũrĩ no arĩtũruta nĩ tondũ nĩtũmwĩtĩkĩtie. Mwathani arogocwo. Nake Roho wake nĩarĩikaraga agĩtwaragĩria, agatwĩraga ĩno nĩyo njĩra, gererai. Bwana asifiwe. May we desire ta ciana cia Ngai gũikara kũringana na ũrĩa Mwathani endete. Bwana asifiwe. Na tweka ũguo nĩ tũgũciara maciaro maringaine na kwĩrira gwitũ, na rĩrĩa Mwathani ũyũ arĩguũranĩrio, ũyũ ũratuĩka nĩ mũtheru, ona ithuĩ nĩ tũrĩguũranĩrio na tũhanane nake. Bwana asifiwe. Na nĩ tũgũtuĩka ciana cia Ngai kũna. Mwathani amũrathime na amwĩke wega. Let us pray. Our Father na Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twagũcokeria ngatho. Thengio nĩ kiugo gĩaku. Thengio Mwathani tondũ twaikara ta ũrĩa arĩ wendo waku, nĩ tũkũrĩa matunda ma ũhonokio ũrĩa Ngai witũ tũhonoketie. Tweheranie na arĩa abamũthingu mangĩtũruta wega-inĩ waku, na Mwathani kũrĩa tũrikĩte matomboya-inĩ tũtekũmenya, tũrekere nĩ tondũ we nĩwe mũrekanĩri, na nĩ rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo twahoya. Amen. Rwĩmbo rwa mũhothi. Rũcinĩ tũhande mbegũ cia wendani na mĩaraho na hwaĩ-inĩ naguo. Jesũ nĩetereire rĩrĩa tũkagetha, tũkamũrehere magetha maitũ. Twarema nja, tũgakena mũno twamũrehere. Twarema nja, tũgakena mũno twamũrehere. Tũhande riũa-inĩ ona ciĩruru-inĩ, ona kũrĩ matu kana kwĩheho. Twarĩkia
kũgetha na wĩra wathira tũkamũrehere magetha maitũ tware maja tũgakena mũno twamũrehere tware maja tũgakena mũno twamũrehere handĩrai Jesũ na mũmũrĩrĩre ona muona thĩna na kĩeha kaingĩ twarĩkia kũgetha nĩagatũiyũkia tũkĩmũrehere magetha maitũ tware maja tũgakena mũno twamũrehere tware maja tũgakena mũno twamũrehere. Nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani mwega na mũigua tha nĩ ũndũ wa wega waku Jehova Ngai ithe witũ ũrĩa twendete naguo mũthamaki o gwatoga kũtũhe Jehova Ngai ithe witũ indo ciumanĩte mũthamaki mwene hinya wothe na wĩra ũrĩa tũrutaga Jehova Ngai ona ingĩ ciumanĩte na mĩgũnda itũ mũthamaki mwene hinya wothe Jehova nĩ tũkwenda gũkwambararia Jehova Ngai nĩ tondũ nĩ tũĩ indo ciothe njega mũthamaki ciumaga na kũrĩ we Mwathani na ici nĩ imwe Jehova Ngai ithe witũ ciĩria tũrathimĩte nacio Jehova Ngai wa matu-inĩ tũragĩgũthaitha Mwathani wĩtĩkĩre gũciũkia gũcirathima Jehova Mwathani na nĩgetha ikĩruta wĩra waku Jehova Ngai ithe witũ kũrore wa kĩguni na kĩrathimo mũthamaki Ngai wa Isiraeli mĩtũrĩre-inĩ itũ mũthamaki ririkana arĩa othe matambũrũkia moko mao Jehova Ngai ithe witũ na nĩgetha makũrehere manja mao Jehova Ngai tĩkĩra kũmarathima mũthamaki mwene hinya wothe tĩkĩra kũririkana kũrĩa guothe mũthamaki mwene hinya wothe marutaga mawĩra mũthamaki tĩkĩra kũmaikũrũkĩria kĩrathimo gĩaku Jehova Ngai ithe witũ na riri waku Jehova Ngai wa Isiraeli ithe witũ ririkana mũthamaki mwene hinya wothe merirĩria ma ngoro ciao Mwathani ũgĩtĩkĩra kũmahingia kũringana na ũtonga waku wa matu-inĩ Jehova nĩ kũrĩ angĩ mũthamaki mwene hinya wothe mekwendete mũno gũtambũrũkĩria guoko Mwathani no ĩndĩ matirĩ baba no nĩ magũtambũrũkĩria ngoro ciao Mwathani ona we Jehova Ngai ithe witũ nĩ tũrenda kũmaririkana na kũrĩ baba wĩtĩkĩre kũmaiyũkia Jehova Ngai ithe witũ marathime mũthamaki wĩtĩkĩre kũmambararia Jehova Ngai wa Isiraeli ithe witũ na nĩgetha baba Jehova Ngai ithe witũ wamahe Mwathani makagĩa na ihinda rĩa gũcokeria ngatho na gũkũrehera mũthamaki Ngai wa Isiraeli ririkana ngoro citũ Mwathani ũcirathime Mwathani tũkiumagana na tũkĩhũndũka Ngai ithe witũ gakoragwo wĩ hamwe na ithuĩ Mwathani nĩ ũndũ we ũiyũirwo nĩ ũtugi na ũiyũirwo nĩ tha wega-inĩ waku na mũrũguo Jesũ twacokia ngatho amen tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa hau twakinya nĩ kũrĩkia tũrarĩkia gĩthomo gitũ gĩa Gĩkũyũ tũkũmũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka nĩgetha tũgĩe na kahinda nja-inĩ cia Ngai tũkũmũhoera atĩ Ngai mwene hinya wothe amũrathime na amwĩke wega mũkiumagara kuma kanitha-inĩ ũyũ na mũgĩthiĩ mawĩra tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ kiumia gĩkĩ kĩroka Ngai mwene hinya wothe atuonekanĩre na atũrathime na atũtongorie maũndũ-inĩ marĩ mothe rekei tũhoe nĩgetha tũcoke tũheo rwĩmbo rwa mũico tũgũgũtĩĩa Mwathani mũigua tha we mũthingu tũkũhoire kĩambĩrĩria kĩega tũkĩambĩrĩria gĩthomo gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ nĩ ũndũ wa tha ciaku Mwathani nĩ tũtongoretie hamwe nĩ kũrekeria tũrarĩkĩria ihinda rĩrĩ thengio nĩ ũndũ wa gũtũhotithia kũruta wĩra uma mbere itũ Mwathani na gũgũtungata Mwathani na njĩra hũthũ o tũrĩa tũtariĩ Mwathani twahoya Mwathani atĩ igongona ritũ Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ rĩrwetĩkĩrĩka harĩ we rĩu tũkiumagara Mwathani twahoya gũtongorio nĩwe twahoya kũhumbĩrwo nĩwe Mwathani na guoko gwaku kũrĩ hinya tũgĩthiĩ tũgĩcoka mĩciĩ-inĩ itũ Mwathani tũkĩharĩria nĩ ũndũ wa kiumia gĩa kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ Mwathani mawĩra-inĩ maitũ na marĩa mangĩ twĩkaga twahoya gũtongorio nĩwe Mwathani marĩa mothe twakũnengera Mwathani nĩ tũretĩkia Ngai nĩ ũndũ wa tha ciaku nĩ gũtũkaga gũtũhingĩria kũrĩa kwĩna mĩrango mĩhinge Mwathani nĩ tũrahoya kũhingũrĩrwo nĩwe Mwathani kũrĩa kwĩna maũndũ matũritũhĩire na magatũgĩtĩra hinya Mwathani twahoya kũnogorwo nĩwe Mwathani na ũtũhererie mĩrigo ĩyo Mwathani ũtũhe thayũ na gĩkeno gĩaku thiĩ na mbere na kũhonia arĩa arwaru Mwathani na Mwathani maraũkaya na maũndũ matiganĩte ũroheana indo ciaku Mwathani nĩgetha mabata maitũ mothe Mwathani
matuĩke ma gũkinyanĩrio na ma kũhingio nĩwe. Rathima ciana citũ, rathima aciari aitũ Mwathani, rathima arĩa tũciaranĩirwo nao, ona arĩa tũtiranagia nao Mwathani na arata aitũ, tũhoya Mwathani ũgĩtũrathima nao marathime. Tũgĩtiganĩria moko-inĩ maku Mwathani ũtuĩke wega. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo tũhoya twacokia ngatho. Na rĩu wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo, naguo wendani wa Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroganĩrwo na hingo ciothe. Amen. Mũgĩe na kiumia gĩa kĩrathimo. Tũheo rwĩmbo rwa kuuma nĩ gĩkundi gĩa Praise Team. Orie Mwathani Jesu nĩ mũgeni werũ-inĩ, nĩ mũndũ mwene hinya itana guoko gwaku, we mũgate wa igũrũ ũria ngoro yakwa, ũria ngoro yakwa. Gĩthima kĩa maĩ ma muoyo therũka thĩinĩ wakwa, narĩo itu rĩa ũtheri nĩngwenda rĩndongorie, narĩo rĩngĩ nyonia njĩra ĩrĩa ngũthiĩ ũtukũ, ĩrĩa ngũthiĩ ũtukũ. Mwathani nĩarĩ ndwaraga nginya ndĩkie rũgendo, rũĩ rwa gĩkuũ rũtingĩmakia, akaningia o wega, ndonye bũrũri wa igũrũ